riu Njoroge ri tugithie ngatheti-ini ri he mundu ranjirire endete ngatheti muno na etagwo Gatheca. Gatheca ni wa kuria Juja Farm agithike muno rucini na Gatheca wa Ngugi either ni Gatheca wa Ngugi kana ni Ngugi wa Gatheca ndimwire atiriri ngimumiriria rucini gutiri utuko utakiaga. Thank you muno my brother Gatheca we Juja Farm. Reke tukimere riu ngatheti ciroiga atia ni thina cara na thumu ndukora kuiganania thaa yake na ngatheti ramba gutwira uhoro wa kiruketwo wa Mongas ni andu akora aria meragwo atiriri mahuaga coro andu makarwe na andu aria makagiriria andu aria makoraga mwaki uge akio magoka na ngu andu aharo andu abara andu aria marutite mukana ungikira mundu guoya magakania anake na iretu a bururi oni Gen Z ati muthenya wa rucio moimira maandamano ri ni makarutunga no ndu urekira miario no uritu makiria wa githenji-ini riri ni ati andu aya amwe ao ri ni andu hakuhi muno a President William Ruto rukire kiratuma andu marakare makiria ni tondu riri miario no yao ri iria ni regrettable ri ni yagiria gukorwo mundu akigwa ukaigwa wa maka ni ndire na riri ndirarora ruo ruria aciarira makwirirwo ni ciana ciao maragerera kaigwe Kurachi katiriri apart from stoking public anger kada na korata madu maigwa marakarite ri depict state officials who are insensitive to the plight of Kenyans who lost their loved ones in the deadly demos against the punitive taxes and government excesses. Kira gatumire guthio maandamano mwaka muthiru ri kiari uregani wa magoti maria moketwo namo ni thirikari maria andu maigwete maya ni maguhinyiriria ciari aitu ni magutuhinyiriria makiria ningi thirikari gukora kihuthira hinya mukiruku riu ri andu acio matiekete maandamano ni tondu wa itumi ingitiga icio gucoka kwanjia kumera ati muimira ni mukurutunga ri na kwi andu makuire kwi andu magurarire kwi andu mathire hathara ri nego korwo we onawe mwenyewe ukiaria nduri na kihariro na Njoroge maandamano macio hanini tu matigiri hanini muno guthinekania bururi uyu riu heno mwe wa waritie no yo aria ri ni aturaga andu tondu menye ni chairperson kana ni muikariri giti wa kanjo iria etaraga President William Ruto etagwo David Dei na ni neighbor yaku ndetagwo David D ni Dei etagwo Dei na ni ndirikana tene ni twathomaga na mundu etagwo Dei riu Dei aritie miario ngiri andu augite atiriri kurigana we tokea we ni ukoimira no ukiumira rucio ri ugatiga wera andu anyu bye tondu utanauma mucie tondu no wage gwika atia no wage gucoka no ucamanie na ki na Njirogi wanjiria rithathi ni Njirogi no ucamanie na Njirogi regenyukite riu koguo ni marabanga kamukora kuthirwo rithathi ni tukoria ndeikiria kiu atwire atiriri ni ri atwikire munene wa borithi kana munene wa mbiraro kana munene wa rithathi Kenya nigetha oigage atiriri moimira ni mukurathwo mundu ndirehoka atiriri ta Njoroge wa githenji mundu othe ukaimira rucio ri akaumira na inuke kwao ainuke ario mugima atari muhutie handu mundu ngi waritie miario ngekira mundu guoya ri na uyu ndaragia na itherũ etagwo William Kamket unu wa kurutagwo Tiati korwo kuria Baringo kiumia githiru augire atiriri ndiraigua kwina andu marabanga gukarehe ngahi hata hindi iyo ingi maririra ni tondu wa ngahi ha kwarehwo guns muramakirwo ni guns irarehirwo last week mutieterere na rucio kana rucio tukamurehera u anake kuma Pokot anake aruriri rwa Pokot ndio kanu monaga anake acio matie itherũ turite maruite na icia mahiũ kuria kwona Makaramajong mundu nginake waritie miario ingirehe guoya ri na ingikire kihake igire irorio atiriri ni andu ena NCIC kana ni drama marahura cia bara ihana tieno ni muratagwo Silvanus Osoro ruidi mwena ndacemania nake Silvanus Osoro akauga atiriri rita riri gutigokorwo Oria mumenyerete ti uria mumenyerete ntuthi page 2 wa githenji ndeto ici ni kwenda kurikirio kidogo tondu ona mutongoria waria aingi thiini wa bunge ya bururi ugwitwo Kimani wa Icũng'wa ri ni arari kundu gwetagwo na Bagolo kuria Kakamega na wa Icũng'wa araugire atiriri atiriu maya ti maandamano acha this is no longer about freedom of expression. This is a deliberate attempt to destabilize the nation and derail our development agenda. Atiriu mati maandamano ma andu magetha wiyathi wa kwiyaria riu uyu ni mubango ubangitwo wa kuharagania agenda cia thirikari haya kitabu tutareke mbegu to meri ya Dei araugire atiriri tathikiriria na nikio erero no korwo araria ma no meri yake ni insensitive ni gukiritago
insensitive. Arauga atiriri, let me tell you some home truth, you stupid young people. Tareka ide mwere oma. Nie kichuke digo taura. Ne ndirathoma ciugo ciakwa. Njoroge nie digo taura kiugo stupid. Gutakire mundu stupid goko. No igwa auga stupid young people. Young people. Ni arumando. There will be no unconstitutional change of government in Kenya. Thirikari ndegocejio mugaro na gatiba goko Kenya. You allow yourself to be weaponized by self-seekers and there will be casualties. Mwetekerete kuthirwo ta matharaita ni undu mareyethera. Ni hekugea na hathara. My generation also had its heroic stupid young men. Rika riakwa ri ona rĩo nĩ rĩarĩ na njamba ngĩgu. They were hanged. Nĩ maitirwo. We learned. Atũgĩthoma. Haya. Nĩ ndĩ iwari ũguo. Haya. Kamketi nake rĩ. Arathiĩ kũrĩa Pokot. Aroria nake atĩrĩrĩ. How many are ready to travel to Nairobi? How many are ready to protect the government? How many are ready to go and fight them? We are Gen Z. And show them what war is. Let them not sell us fear. We will chase them around the city till they learn a lesson. Rua kiugo guore. Akugererio muno. Aria nao ri. Kwaburuka. Na kumwo ni roho wa bara. Nona riri, nona ogestock, ogeakia mwaki uria ikagia. Goikia ngo nyumu. Na kuongera maguta. Mumetaga ati nyumu itagati ithio twetaga fuce. Fuce riri. To sake to small branches. To mwaki wakane muno na matharara. Ni tuo tou. Na kuongerera riri, nakine mweke ge plastic. Ukiongerera. One. Haya, nindakura horo wa Kimani Wechung'u uria aroigire. Riu kuratuika atiriri. Ate maandamano maya mabangitwo ni Rigathi wa Gachagua na Kalonzo Musyoka. Ate nio marathi magicocagira yuthi yumire nigetha irihe ngahiha to undermine the government of Kenya. Haya, nona ke mwaria wa borithi ri araiga atiriri ni areria Kenya mutire na uhoti na tinyu mwagirie gukati go protect biashara cianyu. Koguo nona no gureria police spokesperson ito Michael Mushiri. And I monire gukwara guko ira. Araiga atiriri haha. The practice is unlawful. Horo akugate ne biashara cinyu muragitira and want people involved that they risk arrest for interfering with public order. Ati kugati urarugama hana mothe ati ugitire biashara yaku. Ucio ti wira waku. Ucio ni wira wa thirikari kugitira andu na biashara cio. Koguo gutikanagie gikundi gikundi. Mundu na mothe ati arenda kugatira biashara ni mugirie ni watho. Tungithia haria page 3 Njoroge ri nigetha tondu gathiti na maundu maingi no ri page 3 anake moigite no makoimira activists ni ateteri ihoto maruga no makoimira na matire na kigiria ona kimwe gia kugiria makoimira muthenya wa rucio ona thengia ya thirikari kuga no picketing will be allowed. Agwa thirikari ne yugite mwari wa thirikari etagwo atia Mwaura Isaac Mwaura aragwa rucio gakoro muthenya wa kawaida na gutigakorwo haro mukona na mundu kwenda gugeka maandamano rucio ri ekire gwake niguo Mwaura aroigire akoni urenda maandamano rucio no na haria hanyu ikino utinde hau no na kuria kwanyu mugunda-ini utinde ku ukirugaruga gwitago guthuro tantrums etagwo riri kiugo gikuyu ahuthiraga gutu tatigage itagutuhatoha tatigage kana ngukwira utinde ku kwanyu okorwo wina maandamano ureka kana gutihatiha one ne njira ndetihaga tu hekiho gioka ni ngukwira ha ruru kuracheka rucio Nairobi mundu goka Nairobi ri hotspots kana kuria gukoragwo kwagomirwo muno ni maandamano ri ni barabara ya Moi Avenue barabara ya Tom Mboya Street barabara ya Harambee Avenue Haile Selassie Avenue Koinange Street Mwidibingu excuse me University Way Parliament Road City Hall Aga Khan Walk na Taifa Road kuko ndikuo ngahe ciothe cingiraga kana kuko ndikuo mena rugano igeragirwo we nawe mundu wa biashara ni urerwa atiriri we wija waru ku Njoroge agweta mumenye anake ati mabangite atiriri ni intelligence iroiga marenda gukajia kuya matukana ma supermarket maria meja wa Central Business District
kugo we na kuja ndukambe kuhingura biashara yaku mundu ne bago cothi no na satellite towns cia Nairobi ta Kawangware Mathare kuria Rwaraka Embakasi marabanga kwamba gwatharikira nduka icio ikou na supermarket icio cie kou mwambe munyarirwo kuria matura-ini tathi page 4 wone aria ciao ciairwo ri mahana atia mwaka mugima muhituku tondu menye kuria ndo biashara ciao ciathukangirio hindi ya mwaka ucio rathirire ngahi hata ici mwaka ucio rathirire kana hindi ya mirurungano na onmuthi amwe matire mata kurugania biashara ciao taru ndina matuka maingi muno na ma supermarket mari Tom Mboya Street Ronald Gara Street kuria City Hall Way na Kenyatta Avenue mahutirio muno na matire macoka taru duka itagwo Naivas ya Ronald Gara Quickmart ya Mfagano Street na Carrefour ne ciairwo hindi ya maandamano macio na kurati kataru nyumba ingi itagwo Uganda House yacinirwo na ndire yarika guthondekwo ringi na hendu kenge yo ikaina kwendia indo cia goro muno ya itagwo One Shop on Wabera Street known for selling expensive Italian suits. Jane Makao akoragwo na nduka Tom Mboya Street na arauga ni athomire githomo kinene muno na maandamano ma mwaka muthiru tondu arauga ati ona ahingite nduka yake ri meito ni yaingirire na ikiya stock ya 500,000 ndari acokia stock ya kuma hindi iyo na kiraiga atiriri lesson ira mathomire ri Ms. Makao explained that the business community had since adopted new strategies to protect themselves, including hiring private security and installing reinforced walls. Rua mekiri atiri tandu ucio nure mageka aya andu a biashara ri mongereire ngiriro nyumba cia hote ndungeingira kana biashara ndungeingira rua na ici ciriri kirago ici ciria nditoti ona wagutha gicio kitingikua tondu wigaga thimo rua ndime ucako gituthimo turia tudami no tuthimo turia to wekira kinyambo getagwo gatu kamuhiano ga thimo we na mwaingira mwaku wa thimo ri cia kule go safe biceno ya nyumba ino haha ri ni nyumba itagwo The New Beam Shopping Complex ikoragwo Mfagano Street iria yaikirio mwaki hindi iyo na Sunbeam ino ngai mutino no arikana na twi high school head Sunbeam yagwe ni acinitwo kana ikahia mundu gwitwo Grace Njeri ari na nduka guku ateire indo cia 700,000 ciaheire igethira ani ndarikana kiugo kiria ngoda gukwira gutumbuta ni gwetagwo gutumbuta ni gwetagwo gutumbuta ndaiga ndamenyera mami ne gwa muno gutumbuta koguo mundu renda gugaka maandamano ucio atindi agitumbuta gwake ni mwaura boiga ithiwe ha tuthie page 6 Njoroge tuhe ici cia OCS kaiba atarekirwo pingu ndigo ndari na fingu ni OCS wa Nairobi Central Police Station Samson Talam ni kiaka ni umwe wa andu atandatũ arĩa thirikari kugerera ruhonge rũrĩa rwĩtagwo rwa rĩrĩ rwa thitango cia mũingĩ nĩyo Office of the Deputy itagwo na rĩrĩ itagwo Director of Public Prosecution DPP ni maraugire thutha wa gwĩka ũthuthuria wao rĩ ni marona andũ arĩa magire kwamba gũkuithio mũrigo wa gĩkuũ kĩa mwarimu Ojwang nĩ ũyũ na andũ angĩ atano rumothe ni andu atandatu acio atano ri ni ta muthigari ugwitwo James Mukhwana no arikana James Mukhwana ni wari na tafsi ya Thero na muthigari ugwitwo James Peter Kimani acio angĩ ni John Ngige Gina Amitou Abwao na Brian Mwaniki Njue riu uyu wina wekira nguo ndune ri niwe urari OCS wa Central Samson Talam kuria gutukaga Ojwang urageirwo na no mundu ukirite indo ciake mundu muhonu uyu Njoroge uyu age gukumbura ruhiri ni agukurunda riu thigari raigua hinya haha ko yaritukirwo nyite munene waku ngaciria no akagirwo kunyitwo tari age akiri suspect thaici ti munene thaici ni suspect ni mwikoyo atigete wira ni eherete wira dioi tondu riu nigio ngambire kwehera we uyu ngandari ehera we niko ule yeheretie ri natiko na rendo etige wira ri ni Langat uyu he undu wekirwa ngane gu suspendwo ni ko interdicto ni ko interdicto riu thaici ndaroka eta munene wa borithi aroka eta mwikuirwe no ni agibatia kurwe na mabengo etari angi ni tondu riri ke special kari mundu special ati mathi goti-ini muthenya wa ira ri matinarekwo macokie thitango tondu amwe ao matirari na mawakiri ngwiciria umuthi ri niguo ningi megucokia ni megucokia megucokia igoti-ini tuthie karatathi namba 7 wa Githinji ni honde na ni mucemanio wa arutani anene a thukuru cia secondary uria wikuria Gicũa-inĩ na ni ndona kinyumo wa Gĩchũgũ makira principals mukona ihinda rĩega Mombasa ni maratwirorera arimu wothe anene ri na ni andu aingi ni andu ngiri hakuhi 8 mekuria Mombasa magicira cia githomo gia secondary na hena maundu mamekirite kieha mwarimu neraigua na kieha wa Githinji ni tondu wa utoguthie grade ya 10
hena ciana 1.2 million aria tha ici me grade 9 mekorwo magithie senior school January 2026 senior school riu ni kuma grade 10 githetiguo arimu ani marenda mekirwo kindu kiretwo na githungu retooling of teachers in career pathways. Njoroge niwe wire gacukuru. Retooling ni kuga atiriri kuongererwo ugi wa kota guthomithia ciana ici kuringana na kiria thoko irenda, tondu ndironire atiriri turathomithia ciana kana ciana irathoma no coka ground tikuo kurendwo tondu mwarimu uyu ri urathomithia githomo giki ri no we uri otwire na githomo kia 844 we ni atwarirwo training ya guthomithia githomo giki Njoroge etwaria ma riu he handu haragia arimu bado aberekie mathina njoke nguo thina ngiramagia mwarimu uyu twamwira riu we mwarimu ni ugutinda na ciana ici cia CBC ri we amenyerete 844 we atwarirwo kuguthomithio githomo giki arathomithania koguo thirikari ikerwo ike na ihenya iteithie arimu aria mekwa magithomithia grade 10 tondu ni ria mbere bururi uko na grade cia muthemba uyu tabenyi atire kama mwarimu uyu we na experience ri ndoi guthomithia kiu kirendwo tondu arakorirwo bado athomithagitie mutaratara uria mweru wa githomo wa tene riu ninge ucoke utukanie na gitagati-ini ri taru tha icuro ri turihuthagira AI kumuramura ngariti ni no nginya tuthomithio no nginya igutange kana ukorwo menyerete gutwarithia kirori giki gikua mahiga gitagwo ndai kidai no na kadai kadai keho ndikana niki baraga takoragwo no gakari ka karori ka ndai gaire ka ucoke uri munengerwo ri Jirova ni ukuhingicana mukugira gutuhura nayo guko ndio menyete gwikurukia gicicio riu haria ni umenye kira gionde ni kuhinya na duonetio atiriri eno mwarimu ni arabatara kwamba guturainwo undu ucio ungi mwarimu aranegena niguo ri ni mbeca icia ni yagwo tutinuko twa mbia mbeca ciukaga mateti andu onegerwo mbeca kianjiriria githomo gwikirio mbeca uguo tari ngukwira ikirio tubebe mwarimu arenda aneo kindu kiretwo sustainable finance of financing of schools mbeca cikumuhotithia kunina tamu atagutinda kiara ruhi na nigwenda mwarimu uyu urugamirire riri Kenya Secondary School Health Association witawo Willy Kuria na ndeci ni mwarimu wa Murang'a High ndire sure ni wa Murang'a High ndingumucaria mwarimu ungikorwo ni uratuthikiria no twende namba yaku nigetha uke tutari tondu he undu araiga atiri Kuria araiga atiri kama una ha ni ngwenda kunyita niki kiraria kingi Mr. Kuria is worried that a directive to mix day scholars and boarders in national schools will cause a major discipline issue and congestion ena kieha ngoro yake ni nyina mutondu riri mugutukania ciana irathoma ikeinukaga na irathoma ikarara cukuru thini wa cukuru ici nene national schools undu ucio ni ukurehe wagi wa mitugo ciana ni ikuregenyuka tathikiriria yes he warned that the day scholars might be used to traffic unsuitable items into schools and called on the government to rescind the decision arenda thirikari igarurire itua riu tondu mwana uyu urathoma akinukaga ri akiuma muci agioka cukuru ri no aneo kanyamu na kou bara arehere ici cie boarding na mathukia drugs cicokagio thukuru atia cirehagwo ni ciana iria cirathoma ikeinukaga ikirokaga rucini undu ucio ungi mwarimu arauga ni riri ni arakenda makigaidwo uria day scholars mekorwo thini wa national schools mwarimu ni arakaya ni tondu wa kindu kiretwo congestion thukuru ni ikuiyura ciana muno uria gutagiriire ona ndoigwe tuthi tuongereire maundu maya tondu maingi muno how then will you mix them with boarders we may not afford to have day scholars learn without paying school fees tondu menya andu day scholar matirihaga tuition fees tiguo akacoka kaiga atiriri we have morning breakfast 10 o'clock tea lunch and 4 o'clock tea among others how are we going to manage them feed them without imposing any fees aya tukomaikatia tukomahairio icio atia na boarding ria mamenyerete taru ciana cia boarding cikiria breakfast ri uria ukire wa day ri akorerere ni akuria gwakinya ni cai wa thaa 4 gwakinya ni rangi cai wa thaa 10 ona utukani ndathomire cukuru ya muthemba ucio uriko wa day yari dukanu boarding na day riu boarders ni tuona mathi kunywa cai nyi mutikuheo aca mutikuheo magathie kuria rangi mutikuheo ni kuria ndathomire to ni kuria Kamuthai boys ri twanyua cai ithuĩ twari boarders tigo form 1 makomaga nja wa thukuru andu makomaga moroto ni twamenyerete ithuĩ mathi kunyua cai twakomaga handu kamũtĩ-inĩ mũgũgĩka atia na mucerida kenoti wako mutua ciana cia kurara riu mathina ma me thukuru ri mutaratara umweru nikironia arimu amarorania atiri tondu story no ni story nene muno is the government well prepared ko handle mutaratara umweru wa githomo Ero nekate tare tiare tatu tare tiare aikoto grade 9 ri twaina miaka kenda ya kwihariria did we
haya undu ucio ngimarauga ri ni horo wa gimo wa mwiri teru president ni okira na taifa kia haya tene ri gwa githomo ni kwari edu afia anga ni ahurirwo ni SHA riu ri he guthii atia uhoro wigi ugima wa mwiri insurance ya ciana cia thukuru taru ri ni kira kiramakia ni tondu mathina ma mothe mekuo ri gutire mundu raheirwo mbeca nyingi gukira mwarimu tondu mwarimu araheirwo ciringi bilioni 700 hari budget ile rathomirwo riu ciringi bilioni 7 cingigayo wega ithitito cigane arutwo na arutani ni mbeca nini muno icio Njoroge tuthite icio ni mbia nini muno riu ni ruiteki ucio ni mututu haya page 8 IBC ni rakaya irauga atiriri Kamau kwina by elections ciagire gukorwo igikwo na tondu kwina senator omwe wa Baringo guthurwo na kwina abunge atandatu Marava Ugunja Magarini Banisa Mbere North na Kasipul aria either mubunge akuite kana magacenjio makaheo mawira mangi kana kumwe githurano gia kanjota Magarini ruga twika atiri Kamau tutire na mbeca cia gwikithia ithurano iriku ithurano icio tondu riri wona twekira ithurano icio by election icio ri tucoke twina githurano gia 2027 iri mbeca iria thirikari igete cia githurano ri kana iria bunge raheire aya ri ni iranyiha na irio gukorwo na ihoro ria ciringi 7.2 billion na turirikane ati githurano kina bata muno na githurano nikio kingeni na ngoi iria cikoragwo guku bururi-ini tiguo ngoi cia ki uteti ngoi nyingi cia ki uteti ni ndagwo ni githurano tondu wathurwo mundu uria kwendaga ahotwo ni ukaiganira tiguo no uiganagira aikorwo mundu ucio athurwo na njira ria yagirire kana githurano gia tabanio na njira ria yagirire mundu uri gwetwo Marijan niwe CEO wa IEBC arauga atiriri ni marabatara mbeca tondu hena ihoro riuru muno na ringi akurorwo no marimo ni gwatabania githurano gikinyaniru karatathi namba 10 ni Ruto loyalists acio ni ni andu aria mendete William Ruto muno mafuataga William Ruto matamukararagia mena guoya Rigathi wa Gachagua angigakorwo thirikari-ini ya 2027 marauga atiriri mubunge wa Kapseret Mkarabati ni arega kuga atiriri ate mung'ethaniro ungicinda ucoke ukorwo Rigathi wa Gachagua niwe wi hau ni mena guoya muingi muno tondu marona ta magathie njera mari othe tange mathitanga na kwirihitanga weto kwirihiria vengeance witch hunt and persecution ate thirikari ya Rigathi wa Gachagua Njoroge igakorwo thirikari ya vengeance ni kwirihiria witch hunt gukinyira mundu na tari ndwekite na persecution na kumanyarira and that is not something to joke about. These people are bitter. Adu amena uru muingi muno. Oscar Sudi arauga aya moya. Oscar Sudi agakora kihori ucuru kamite. Ena guya muingi muno. Aya dina vere. Oscar Sudi akoiga no ginya nikioro na magikore othe mangihota kuona ati nigetha magacinda macoke mahote kwigitira Njoroge tarure mundu gitwire ngi mamake makiria ni Martha Karua tondu ni no nonsense. Martha Karua araiga atiriri her fiery speeches promising a post 2027 Kenya that will recover stolen public funds. Beca ciothe cia muingi cianairwo ni igacokio. Jail corrupt officials. Mundu wothe mungumania ni akohwo. And surcharge all those responsible for bleeding the economy. Na mundu watumire economy no iharagane kanya mugothe hena ko ni agacokia. Riu guoyo ucio ri these fears. Nona guoyo ucio. Guoyo ucio kwenda aria mena guoya muno. Koguo nikio niragura president akiwa muthenya ungi atiriri ona no yake atia. Ndakaneana. The fear of the unknown runs so deep. Igwenake speaker wa bunge ya bururi uri aroigire. Speaker wa bunge ya bururi Moses Wetangula na ne agurite guoya. Mr. Moses Wetangula no maretigira muno timu ya Gachagua. Mr. Wetangula called for araugira terere. He called Mr. Gachagua a greenhorn. Armed with bravado and rage. Ati mundu gwitwo Gachagua ni mundu utari uramenya ona gwika ati greenhorn ni mundu toyundu o tigake tigo gukana riri na bravado githuri kuhura githuri na marakara na ni ugwati muno mundu uroka na githuri na marakara igwa nake uri aracokerio ni marara tondu guku nakuo wari ugacokerio utaure kaka nige guguthakia. You are too comfortable in your status quo. How ikarire oraigwa wiganeire muno muthuri. And you fear that liberation would cut you off from the economic teat you suck so mercilessly.
ati tungihitia gukena mugaruku ma marendekithio ni megugutunyukithia runyondo ru uturaga wongaga Kimani wa Icung'wa watagure na runyondo atararekia no kuruonga kurugucia Kimani wa Icung'wa na keri Rigathi wa Gachagua he is running a tribal personal crusade guys Rigathi Gachagua is running na Icung'wa is running a tribal personal crusade atiena crusade yake itite eika yage kapira tuthie page 12 na gutuika cigoti ni tutigocitenderia muno no he waziri umwe tutarerwo ritwa riake waziri uyu kama uniki acokete ageka waziri uyu ekuya muiretu magatuma ndugu na muiretu akagia mwana muiretu uyu arutaga wira kuria page 12 muiretu uyu arutaga wira kuria Dubai nena mwana wa minister munene muno waziri uyu no tutirerwo mwirori kugunduka we you may think why fine wide ona tutirerwo muiretu uyu no ni ndo kugitira mwana no marieri na minister na ni minister ukire hinya muingi ni mugwika mathafu munene ame hinya muingi Kenya ni ageire ndugu na muiretu uyu na makegia mwana na muiretu kuria Dubai riu muiretu he maundu arenda no tutanathi haria muiretu arenda ri aciaria muiretu ri ni matumanite kuri waziri makamwira uturacirie ng'ombe niko kuracagio ng'ombe ithu turacagia mburi kigoci na mundu witwa Kawainoro tajirai wiko ndukuracagio ng'ombe mwiko aracagia mburi waziri akaigua guya tondu riri ona araciari niwe mundu athia kuracia ika bloggers ri ni mamenya no ni kumenya no na ndungithi kuracia uri wika mundu athia na muhirega na arata riu akona nie ici ng'ombe ndinacio no ndigutwara tondu gukorwo njetereirwo nako kairitu gaka kana mwana wake reke ngwire kaugite atiriri karenda atia kairitu na mwana we na miaka iri na ndari aheo ritwa tondu matiri mamenya ge gutuo ritwa naku haya muritu arenda etherwo bururi wa Ruraya ikare kuo na mwana araugire atwarwo US Canada, Australia, New Zealand, or a European country to Luxembourg, Sweden, Switzerland, Norway, Finland, mafurori maria Denmark, Belgium, kundu takaigua ngui mafurori maria methayo mahoreru kundu kwata guikara na mwana wake nigetha arere mwana acoke anengero ciringi milioni 3 Becheria huthiria na thibitari tuthukia airetu itu tondu tukwajia kumera uguo metagia uguo reke metagia nigetha na inyuere mwambatie zip haya Aneo milioni 3 nundu wa gukua ihu Njoroge na kugia mwana ika na waziri ugukorwo ndathia kumurora stress icio ageire aneo 6 million na riri na coke arihwo riri she also wants to be reimbursed 30,920 iria ahuthirie gwika ati DNA gwika ati ago guthimwo DNA muritu acoka akauga atiriri wona arikia kune ucio na baba warachirio ri ng'ombe ri ni mwe niko kuracagio ng'ombe ri macoke magayane 50-50 ureri wa mwana sorry ti muritu urenda minister ni worauga magayane 50-50 ureri wa mwana no nyita no na muritu na keretia milioni 3 haya igwe araiga atiriri nini ndina kana kuma ria gaciarirwo na ndikahea gia kuria na turari horo wa irio ha gukoma nguo na dawa kana na maundu mengi gyo ma mwiri na kaiga atiriri uyu urathita ngari to ni cia ciuregete ri araiga atiriri ndari kindu aria heana ona kikigi horo wa imo ona ndoka kuhoreria meciria ni emotional ni waigua psychological and financial ndareke uyu ni akuriha ici ni arariha ni waigua agitetera araugire atiriri waziri uyu na ndona ta ngumumenya ne thirikari ni na mundu we hinya muingi cabinet secretary then wa national government araugire atiriri Njoroge igua haha ati jaji teteka jaji nie muiretu uyu uri twakomire rimwe tu niguo aretetera ati akiri rimwe kamwe arerirwo na kari no ruru arerirwo atiriri ati akiri rimwe na twacemanirie nake kuria kwa Arafu ngiona kahituka jajira muri atia itiho kuria agithoma ni uranenga itiho turi haya okay arerire jaji rimwe jaji na ni ndonire muiretu ahio ahituka uguo eguthi uguo
takiria no noguo kugaga mundu kwiragwo atiriri mundu enyitie riu waziri ndenyitirie riu ni agikue murigo DNA ni rekiro ronania we niwe waziri niwe mwene mwana na arauga ati mate mona ni utuko umwe kuria UAE hindi ngi agathie na kuu ni kona uria agathie ebangite utuko umwe Njoroge na mwana akigio riu atwari tuore kingui waziri uyu ndetigira mwiritu ucio riu mwiritu ucio araiga atiriri tondu siasa nake araiga atiriri waziri araiga atiriri ni mwana wakinya miaka 12 ni okathomera thukuru cia huko Kenya we na njoke ndimurihe riri ndimucarie nyumba ya housing affordable housing na gutanario atia kana atia ambe anengero milioni 6 amutindikite ma tuthie araiga kumucariria nyumba ici ya affordable thesha nginya page 23 tutige katiri tutige madhane madhiwe na kile ne to no bicha to kuona page 23 ndukamake Njoroge madhane no ndamaka kama ndamaka tabethi health nation ye gatagati hanini wakamwira thiete kuona bicha oranjira tamakai araru me thibitari citu cia muingi ri mararia mucere tari kindu na boco no tani mundu ni murwaru gacoka gaikio gacoka kaheo ugali and cabbages ngima na mboga theri tari kindu tari nginya kanyama no ni mundu wina nginya internal injuries my stomach cannot handle such heavy food na gicuru kihothuire muno kia white no na gicuru kia mutu wa guthio ta imagine kora tikatiriri andu aria marakoma thibitari cia muingi na this is very sad I feel so sad ati mundu ni murwaru thibitari ya muingi no irio iria ciekuo ni irio njuru public hospitals are starving patients of essential nutrients yani mundu thibitari ni murwaru acoke aheo irio cia kumurwaria makiria mucere utari kindu hakuhi mahe njahiko hakuhi muhe murwaru njahiko na gicuru kia mutu wa guthio gicuru kiuru muno kia white gitari ona kiona karia hatire no makumbu tari mutumia uretwo Nyambura no tiri uretwo aria karetwo Cecily Nyambura akomete thibitari no riu rekere kira mutoria muno ti murimu ni hanga ni ngaragu na no ngaragu ni kurunda mundu ngaragu ni uragaga mundu murwaru ni wa kurorwo ni wa kuheoga gufu the breakfast is watery and sweetened porridge so nginya sukari taigwe kama watery no dada wa bewe ucuru ucuru tari kindu nduri iria nduri nginya ona ti wekire indo iria cikiragwa njugu na kinaki ajeri wa uji mekiraga iyo ni ucuru tari kindu bebe ya githii riu rona Homa Bay ino iratinde kiganuo Homa Bay andu marero murehere murwaru wanyu irio riu ari hakiri na ruo makiria na mwiroreri ha ni ngwenda gucaya na mundu thibitari uraturere thibitari pole sana ngai arokuhonia igwe the nurse shouts eat up ria nas igua ongiaratwarirwo kenyu ka ngima kenyu arabu na mafoga soge mound of overcooked cabbage nona boga tari gutherukio igacokeka igatuika riri ni soge ni kuga atiriri ni ihana gikimo nayo kinya mukiuru muno murwaru na no gutahika ona njira ni mari ya wega kibe niguo njiraga tafarira-ini na kuo kuria Mombasa ri no igua Mombasa ni gikima na ndengo itari kanyanya ndengo cia mutherukio ongerea atia ngima na ndengo cia gutherukio James Ochieng wa miaka 42 aikarire thiko wiki ithatu kuria Kisumu County Referral Hospital tondu ari na motorcycle accident araiga ruo ria gereire wa mbere the first week I could not eat the food they brought wiki ya mbere diarire onake tondu ni mucere na mboco every day na sometimes ugali and cabbage maboco maria meho mahana kiria na no igwa ndengo itire ona gakarati itire kanyanya itire tuguta gwe na taithagio ni andu ao kumurehera kajuici taigua uru muno turikina ngatheti ino ta imagine mundu agithie thibitari wi thibitari no nduraheo gia kuria mundu athi gukwira thibitari ni undu wa kuimwo irio uragwa mutumia ucio twero arainaina thibitari arainaina ti undu wa ndwari ni kuhuta ni ngaragu ona bicere kwenda kuonia no tutigane nayo tondu ni ya mundu redia nyanya kuria warubaga no reke tutumione page 23 tondu no thibitari no makiona ona ari mukigura tunyanya ta tumugekira mboga icio cogi kana ndengo icio muratherũkĩria andu Mombasa ndengo iria cama muthanga na ni murwaru na ngekima kia murara na gicuru muhehu page 23 nduri rakinya ho page 20 hanini page 23 tuone mbica ino uyu akiri mundu witu retwo Kimani endagia nyanya kira makia ri atoke manie
Rukira nyingĩ nyanya ciaingĩha bei ĩkagwa thĩ kũrĩ arĩmi. Ambe ũrũgamĩre hau tondũ nĩ ngũkwĩra o kaũndũ. Kĩmani endagia nyanya kũrĩa Warubaga. We nĩ ũnende interest kũu. Warubaga Elbagon Open Air Market. Mbica ĩno yahũrirwo mweri 21 iyo. Nyanya ici iragĩrwo Marigat, Baringo County. Nyanya kilo 2 rĩ cirendio ciringi 50. Tena irendagio 100. Na nĩ ciagwa. Ciagwa. Kugo mũgũri nĩ egũkenerera no mwendia. Rĩu he kĩũria ũkũrĩtie kĩa rĩrĩ kĩa horo wa value addition. Rĩu haha nĩho Governor Susan Kĩhĩka wa county ya Naikuru na thirikari yake mangĩingĩrĩra gũteithia arĩmi taya tondũ Naikuru nĩ kumaga nyanya mũno nĩ kwa hego nĩto Kabathi na twĩ ciana ndaigua Kabazi Canas o maiguaga rĩu gũkũ nĩ Baringo Marigat gũkũ nĩ county ĩngĩ gũkũ nĩ Marigat no cioka kwendio Naikuru na mathondeka ciroka kwendio Naikuru kũguo Naikuru gũthondekwo rĩngĩ ĩtagwatia nyamũ icio ici cia value addition kana cia kũiga waru kana mboga na nyamũ cia gũthũka na ihenya citao coolers. Riu rĩ thirikari haha ĩngĩtũteithia atĩrĩrĩ small investors ũrĩa tũngĩthiĩ kũndũ ta China tondũ no tũgĩthire kũu tũke na macini cia gũteithĩrĩria kwa devalue indo ta ici cigaikaranga no wega tu kũigino cigaikaranga rĩrĩa cikaga rĩ tondũ nyanya yaingĩha rĩ bei ĩthiaga thĩ nyanya yaga rĩ yanyiha rĩ bei ĩgathiĩ igũrũ tondũ no igua nyanya kilo 2 njoroge nĩ nyanya ta cigana nyanya kilo 2 nyanya nyingĩ ate nyanya ta 10 ũguo ta imagine skedio ciringi 50 nyanya no yakinya Kiambu rĩ ithe ndũrĩa hokaga rĩu thirikari nĩ ĩteithie thirikari cia matũũra-inĩ iteithĩrĩria arĩmi aya nĩ maũndũ marĩa arĩmi marenda tondũ nona ciaingĩha nĩ ciekata coka page 20 hanini page 20 nĩ rwathi Lamu ndire ndathiĩ rĩu ngĩthi Lamu rĩ nĩgetha ũke ĩno nĩ njũĩ Manda Airport nĩ njũĩ harĩa rĩ nĩ ndathiĩ Lamu ndirĩ ndona mũndũ ũngĩnjĩta Lamu nĩ kũgerera nĩ tũrĩ mũrata wakwa tigana na mũtumia yake mũrwaru wĩtagwo Mũnimbo nĩguo mũndũ ta Mũnimbo wa Gĩthũngũri nĩ Mũnimbo na mũtumia yake aroho na arĩ thibitarĩ niĩ Lamu ndikũĩ rĩu rĩ ũgĩthiĩ ndona wĩ Lamu rĩu gũthiĩ airport rĩ wĩ kũu nĩgetha ũtwarwo airport no ũthire na ndege no ũthire na kameri kana gatarũ boat okay nĩ tondũ rĩu harĩa airport ĩrĩ na kũrĩa umĩte na kũu gĩcagi na kũu tugo kuma Lamu thĩinĩ rĩ nĩũko gũka na gatarũ hatirĩ barabara ĩngĩ ti taxi kana bathi imagine nĩ gatarũ ana gatarũ tũingĩ mũno rĩu na athũngũ mendete ũguo no nĩ ndĩtigĩrĩte nĩ ndĩguoya mũno tũtarũ tũu ndĩtwĩtigĩrĩte mũno Lamu rĩ Lamu ndiĩ ndathi na njigua Lamu tehakaine na Somalia Lamu na kũu thutha na nĩ kũrĩ kwa maũndũ manene mũno Lamu Njoroge ta rĩu haha poti ya Lamu ĩragĩakwo ya bilioni 310 ĩnyitithanie kĩndũ kĩretwo Lapset nĩ gũkorwo nĩ ũndũ mũnene Lamu na mũndũ no agũre mũgũnda kwĩna biacara nene mũno Lamu no ndathi Lamu na ngari thiĩte no kũgera na gatege ũthĩte ũguo ndiĩ ndathiĩ kuona no ngĩenda gũgĩthiĩ ingĩona mũndũ ũkũnjĩta kuo rĩ no thiĩ nĩ ndũngĩthiĩ handũ ũtakĩtĩtwo nĩ mũndũ ndũngĩthiĩ ũtetĩtwo ũgĩthiĩ kaĩ mũgeni ũtarĩ mwene atakĩrĩ mũtugi rĩu to mũndũ akĩnjĩria Kamau tũtikũrũke Lamu mweri wenana wathiĩ rũtha nĩ tũthiĩ page ya mũico niho tũrĩ page ya mũico rĩ nĩ tũreharĩrĩria bũrũri wa Kenya nĩ ũreharĩrĩria nĩ ũndũ wa mathako ma thĩ yothe ndĩrakũria megũkorwo Osaka Japan Tokyo Japan mweri ũngĩ ũkĩte no rĩu nĩ ũmwe wa ateng'eri tũrehoka gũgatwĩkĩra wega mũno to Faith Kipyegon nĩwe ũyũ nĩ ũmwe wa arĩa tũrehoka atĩ nĩ agatwĩkĩra wega mbĩtĩka-inĩ ici cia thĩ yothe cia World Championship twĩ hamwe mũno na Faith Kipyegon ũndũ ũmwe ũngenagia wa mathako nĩ atĩ nĩ matũrehaga hamwe kwamba kũriganĩrwo nĩ siasa mathako matirĩ ũkabira Kipyegon ndonagwo mũkalenjin agĩteng'era Olunga ndonagwo mũjaru akĩhũrĩra Harambee Stars mũbira mũndũ ũgwĩtwo yani mathako nĩmo marehaga koguo kĩrĩa kĩrehaga ũkabira nĩ siasa ũteti ũtarĩ na bata na mũno mũno rĩ ũteti wa mũndũ ũreyethera self seekers nĩo makoragwo makĩrehe ũkabira Njoroge tondũ andũ aingĩ mako siasa-inĩ nĩ macituire nĩ biacara no mũtongoria wa ma na mũtongoria ũramenya kũrĩa aratwara andũ ake ndaragia ũkabira gwĩciria tũkinyie hau tondũ The Standard nayo rĩ ĩna maũndũ ĩno tũkũmuramurĩra kũ ĩno iratwĩra nĩ andũ arĩkũ ta Kuda Njahĩko tondũ horo ũrĩa wĩ haha rĩ ũrenda mũgambo mwega mizikanda good rĩu rĩ Kamau reke nyambe ndambũre rĩrĩ ndereba wa ngari
KDR 063N yumaga Oreguruo nĩ etagwo Wilson Maina na akoragwo akuĩte andũ o rũcinĩ na akamekĩrĩra inoro rũcinĩ mokaga makĩroragira magathĩti inyuĩ mwĩ matatũ-inĩ tondũ njũmĩ akuĩ kuma thengiũ mũno ndwa gũtwarana na ithuĩ ta mũndũ ũgwĩtwo Maureen Winnie, Susan, Miriam, Kiarie, kangethe nacio ngethe mwĩ ngari-inĩ ĩyo rĩu tondũ nĩ mũkũrĩhĩte tũtikũmũrĩhĩte nĩ mũkũrĩhĩte maumĩte Oreguruo nĩ moka moro bara ĩyo nĩ ndamĩona nĩ ĩrĩageragĩra kũrĩa Mũcorue Kĩambĩrĩria kũrĩa Kamau Gerard nĩ akũmenya bara ĩyo mũno mageithĩke mũno na thengiũ mũno ndereba Maina nĩwe mwene ngari o rũciũ no tũmarĩhĩre tigiti nĩ tondũ rĩrĩ kwanja ũcio wĩkĩrĩire andũ ta imagine mũndũ agekĩrĩra andũ inoro rũcinĩ we don't take that for granted ndereba ĩkagĩra kana we mũkawa wĩkĩrĩire andũ inoro thengiũ mũno gĩtamba tingĩ tũmwĩra ũrĩa standard ĩrauga tũgĩthiĩ standard rĩ Karanja wa Mekire ndamuona nĩ athiĩte Lamu na aingĩrire Lamu akuĩtwo nĩ ndigiri ti Jesu wewe aingĩria akuĩtwo na ndigiri kũrĩa Lamu na njĩra rĩrĩa arĩ kuo rĩ nĩ akorire nyũmba itũ nĩ nene Lamu kwenda itu muno matwĩroraga aingĩ mũno koguo mũndũ agĩtua gũthiĩ kuo nĩ ũgũkora nyũmba itũ nĩ akoragwo ũcio nĩ wa Mũrang'a ũcio nĩ wa Nyĩrĩ ũcio nĩ wa Kĩambu ũcio nĩ wa Nyandarua ũcio nĩ wa Kĩrĩnyaga Embu Meru mageithĩke rũcinĩ na wathi kũu ndũgũtinda ũkĩritũhĩrwo nĩ rũrĩmĩ gũtinda ũkiuga wa Mbanje kũu ũrathiĩ kũrĩa mũndũ kũhana atĩa mũkwaria rũthiomi rwitũ tondũ nĩ twathire kuo nĩgetha rĩrĩ tũkĩrĩme mĩgũnda ĩno nĩ bũrũri-inĩ witũ ithuothe na bũrũri-inĩ witũ ithuothe wa Gĩthĩnji mũngĩgĩtie itinga rĩ the Standard Kuratuĩka atĩrĩrĩ ngathĩti ĩno ya The Standard thikũ ici nĩ ĩratuĩria maũndũ maingĩ mũno na kuratuĩka ĩthiĩte nginya kamenya nginya WhatsApp group irathondekwo kana ciraranwo nĩ andũ arĩa magĩtwo government bloggers and officials niĩ nĩ ndetigĩra kwandĩkaga ũndũ thĩinĩ wa group ya WhatsApp tondũ wahota kwandĩka kaũndũ gekwo atĩa ga screenshot na gatumwo kũndũ kũngĩ group ĩno ĩ haha kũratuĩka nĩyo ĩkoretwo ĩkĩandĩka maũndũ ma kwendia guoya igũrũ rĩgiĩ maandamano ma rũciũ na magakorwo makĩra nginya andũ arĩa magoka maandamano mĩitũ ĩguthe andũ thimũ ciao cia smartphone nĩgetha ũtikanage mũndũ ũroya mbica kana video cia andũ makĩhũrwo nĩ borithi he mũndũ retwo Antonella Kakuko Oyo no aletwa UDA propagandist tathikĩrĩria propagandist ũyũ wa UDA ũrĩa arandĩkire kũrĩa mĩtandao-inĩ areta andũ arĩa makarũrũngana rũciũ marehemu watarajiwa atĩ marehemu watarajiwa Ngai Njoroge twetie kĩhoto twetwo marehemu na akamoria atĩrĩrĩ hiyo baraka tegũrĩa ramoria hiyo haraka ya kwenda Sayuni umetoa wapi Sayuni nĩkũ ati ihenya rĩu mwĩna rĩrĩa kwenda gũthiĩ igũrũ kũgeithia mwathani rĩ mwaruta kũ ati lakini Waswahili husema mtoto akililia wembe mpe kama mtoto akililia wembe ati umpe Njoroge ndĩna mũndũ ũngĩ mũndũ ũngĩ mũkũmenya wetagwo rĩrĩ Don Peter Kamau Don Peter Kamau na tũtiterainie tigarĩtwo rĩ onake nĩ propagandist wa UDA nĩguo aretwo UDA propagandist na kayakuagwo na ndege cia mbirarũ nĩguo ndarigwo UDA propagandist Don Peter Kamau komũĩ tondũ wakira nĩndĩmũĩ nĩkĩo wakira ndangĩriga mũno nona thamiri yakwa nĩ sharp ngĩmenyaga handũ wakira thamiri yakwa ndĩhĩtagĩria rĩu arauga atĩrĩrĩ Don Peter Kamau arauga atĩrĩrĩ mimi naeka open bill kwa vijana wangu ate direkera open bill ati ningumuriha kila mtu unaleta simu 5k na uende na hiyo simu ujue Kenya utaifanyia haya woka na thimu uthio guthe thimu utwarire Kamau propagandist wa UDA no woka ndigwitia thimu yo gukunegera ngirithano wanyonia thimu uguthire uthio umenye ũrĩa gwĩka nayo thimu teyo ĩno nĩteyo tondũ ĩno ndĩngĩmateithia rĩu ngwĩra Gen Z ate tondũ Gen Z tondũ ndĩramenya rĩcio makaumĩra rĩ na nĩ ndingĩenda mũndũ ate thimũ yake rĩ kwĩ andũ mabagĩte kũgutha haya igua koguo wĩmenyere thimũ yaku ndikana na ndũganoke Nairobi ũtarĩ na jeans ukana jeans nĩgetha thimũ aikia jeans ndĩngĩguthĩka At the Gen Z protesters and their sponsors have always used social media to propagate, incite, and share false information to suit their narratives. They have been using their phones as a weapon against the police by recording and exposing them as they work hard to protect peaceful Kenyans going on with their businesses. Well, today, that came to an end. Nĩ maandamano ma hĩndĩ ĩyo ĩngĩ na niĩ nyonaga one thimũ cia guthagwo thimũ ya guthwo rĩ rĩu kĩrĩa gĩho gĩgathario Dennis Itumbĩ rĩ ũyũ cousin ya Macĩrĩ arandĩka akauga atĩrĩrĩ kũu rĩu mĩtandao-inĩ ĩyo yao good people
Focus. It is not over till it is over. Then we engage gear 2. Nagua? Gear 2 ni yari kuru nayo. Gear namba ĩmwe yare mari. Mekire gear namba 2. Ni itumbe wandika. Mitandao-inĩ yo. Heno ngeretwo riri Kiki. Kiki no. Kiki kuratika ni chief of staff Felix Koskei's office nikuo akoragwo. Kiki acokeria Moses Kuria. Tigo murega ati andu ni mara abduct ndorokoro na kahiu na ruhiu. Rwajora. Eki atia. Ndogithomera handikitwo. Mimi ningekuwa na sword watch abductions. Kiki niguo arandikire. Na Kiki arutaga wira wa afici ya Felix Koskei. Hau kianda ri he mundu retwo riri Lizi wa Sakaja. Lizi wa Sakaja araiga jeshi ni kuu. Na ritwa riake ni Waithira. Na jeshi ni kuu. Ni political mobilizer wa Sakaja. Ati jeshi ni kuu. Wako ground. An eye for an eye. Wakenya wamejitokeza kupiga mapinduzi katika nchi yao. Aretwa Waithira Lizi wa Sakaja. Tena ngeretwo Dennis Ngai. Na ti Ngai uria hoyaga. No ndegwe ndetagwo tondu ni njoi mundu etagwo Ngai ri. Ndetagwo Ngai. Etagwo Ngai. No njikana tingangari tingani kuri muri etagwo Ngai. Ngai. Ngai ri. Ngai gucia ni gukaya ni rimanite na gukaya. Ngai eno ya gukaya ri. Ti Ngai. Ti Ngai uria tuhoyaga. Ngai. Ngai. Ti Ngai. O ne Ngai. Ngai. Ngai ri. Ngai. Ngai. Ngai ya kuma from the word gukaya. Uria tuhoyaga tumutamukaga Ngai. Mundu ni Ngai. Ngai. Oh. Ngai kana mukaire. Let them guard their stations themselves. Police are busy extinguishing the fire they have started. Nithio tureragwo. Tondu editors giro dinu maraugite media hill security. Na igwa Ngai uria yatwariria. Ithio turerwo twarie na security itu tuigire security haria gate ni tondu borithi magakorwo ithio nithio turakia mwaki tukera andu maimire mitandao-ini kana maimire barabara ri. Ithio turerwo twigitire. Kuma Kenya urerwo wigitire. Kiki ni acoka. Kiki uria wakuria gwa Koskei. Ni acoka Kiki na ni ngatheti turathoma mwiro reri. Kiki ni acoka aria na gikwao. Ke Ogiek. Ogiek ni Ndorofo. Kiki andika hau ke thimu ya Ndorofo yugaga atiriri. As long as the snake is still alive, never drop the stick. Ati ukikano na nyoka ndirirakue ndukarekie muti. Ndukaige muti thi. Acio ni andu marandika uguo nigetha menderia andu guoya. Ni ndihota kuia. Ni ndihota guthie kuia kana njurage mundu nguige wega. 27. Ngugukararia. Ni ndatikira gukararia. Page 2. Page 2. Oh, page 2 No amenya igoti riraugire mbeca ici turengagwo cio ngima wa mwiri tutibati. Ni kwagarara sorry ni kwagarara watho. Ni mugaru na watho. Na tabiririkane he kaundu hindika no atukite no arikana na hindi ona cia housing levy no gwatwikite. No thikari cio kire gistua tari levy. Sigituka tax. No anyita. Riu ndiraigua atiriri wa mbere ndagitari amarathite tauni ndagitari amarathite igoti-ini kuregari ndagitari ana nio marathite igoti-ini makira jaji chacha mwita atiriri mbeca ici turarenga a Kenya ri wa mbere turacirenga cie gross salary na mundu na ucoka ningi arengwo ningi pay na ucoka ningi ongererwo nyamu ingi makaiga gutiagirire gross salary ni ki no ndo mundu hiyo to gross salary ni mbeca cia kwirio urihagwo ni mundu ro kwandikite thirikari itari iraingira hau itari rarutwo na kene mundu rutajira icio sari ira mundu inukagia nicio net. Okay. Haya igwe kuratika wa mbere the data was transferred without consent. Twabire data cito ikirutwo kwa NHIF gitoro gwa SHA tutoritio. Koguo tutire na security tutire na guarantee ati data cito haria cire ni ngitire. No ikuo na ithio nacio ni mundu. Mundu mwe urarora mbeca cito icio cia cina SHA ri ni wakuma India. Ni muhindi. Ni uhindi njoroge niguo wina data cito. Na muhindi ndoi kuiga thiri. Ndetita tazia kwa hizi. Uhindi we mucianene ko muiki. Taigwe tathoma le hadikito. India is ranked lowly in terms of data protection. Ai kuko mundu to kuiga thiri. Ni muhindi. Mundu wi muhahi. By the way na ndora marutaga wira no uhindi no makwe. Uhindi we mucianene ko muiki. Ndukiraga no ndu. Kama aliniambia. Kama unaniambia mimi. Wewe na kunywa mafuta ya rodi yangu. Mtu anaambia mimi wewe naiba. Nekio mendete. The amount one doctor is required to pay is 21,000 a month, which is up from 1,700, which SHA paid for which he paid for NHIF. At the NHIF rate, dagitari arihagio 1,700 ili arihaga, yu aretio 21. How? Siake. Dagitari. Taru her family will be required to pay 252 a year. 252,000 a year. How dinanyita we?
Koguo raiga atiriri, the family will be required to pay 9,000 extra every month for medicine. Wa muico ri tondu ndona mugeni witu ni akinya kuma kuri Olkarau ri ni ati jaji araugire gutire mundu kana madagitari maraugaga gutire mundu agirwo kwiro kia hinya wingira thini wa SHA. Haya, ndagitari maraugaga atiriri, mbeca iria thirikari iretia gwitia andu aya ri ta icio 250 mwaka ri ati kone thibitari ya private nginya ni rakurehera jeti ya ukuruta haria hothe uri ukiriha 250. No ne tuona thibitari cia muingi tha ici wa mundu arathie kuo ona irio gutire etutiona maranyo curu wa mutu wa githii na marahe curu muhehu na ndego cia gutherukia itire gitunguru na kana kanyanya hakuhi mundu thibitari aheo njahiko. Gen Z hĩndĩ magomire irigo muraruma na andu ana ona ni kuri irigo ona riumeko ndoigua ni ucuru watery unsweetened na ndathoma kigo itaroi watery unsweetened na mafoga cogi unsweetened ni kuga ati ucuru tari kinya sukari kana ona kauki etiguo ciore ko na ile kiruru kindu kundu muru bururi no aiko nginya we utari murwaru ni ukuheaga kinya mwita heartburn tondu ucuru ucio nduri kindu wikirite murwaru ucuru ucio mwika atia koguo na andu ingi matirakua ni kurwara ni kuhuta tondu tore maundu maria marakua ni kuhuta mathi thitari Gen Z endaga mauma tuthome ihenya wa mbere mendaga Ruto ehere 2024 ni eherire ndeherire wa keri mendaga bunge ibunjwo ni afujirwo mandaga withdraw of the finance bill ya 2024 ni yacokirio tucibao tumwe undu ucio ngi mendaga ri mendaga cost of living igwagwe thiku ici maundu mari ona goro mendaga end to police brutality kuratiko muthinde irathira ni mendaga andu ethi mandikwo wira no major employment programs targeting Gen Z have been rolled out. Ni mendaga accountability kwa thirikari ona muthi matire marona maundu macio no maskando na ya mwisho ni mendaga a repeal of punitive digital laws used to silence dissent. Wagotika no watho wekirirwo wa cybercrime na ni uramagia na ni uramathitanga koguo 1 year down the line maundu maria marwagira gutire ndu wikite gutire ndu ono mwe wikitwo no ni rucio ngohoya kugia thayo mugutikanagie mundu ono mwe mwana witu tondu acio ni ta ciana citu amwe Gen Z ni ta ciana citu gitara kimiaka kamau magoka meke maundu mao no mundu othe ainuke thayo biashara citigwo ciri uria ire no ndimere atiriri bado na ndike matigitaragwo no kuga ingikiuga ndita Njoroge ni makorwo na demand ciao ona okirurungana ri ukona demand nigetha ona mugitwo negotiating table ri uroka naki tuthi page 31 turikia nigetha nyamukire chairman wa Olkarau Dairy David Kanyoni ni areketie gukinya page 31 ni ndeto ikutuhutia muno tondu gwitu ni kuri maturimaga na ngoda kwanjia na riri na cia dawa ni uraiguite kwero Nyandarua marahuhira waru dawa itenjaga uhoro ucio ni woimira haha na riu ni kwerwo atiriri kwina dawa mithemba 77 ihuritwo marufuku ni thirikari minister wa urimi Mutahi wa Kagwe niwe wa ban pesticide icio tondu ni ugwati kuri ithue andu ni ugwati kuri mimera itu ni ugwati kuri mahiu maitu na kuri maria maturigicheirie tondu kurachika atiriri kwe pesticide turahuthira guku Kenya kuria maburi ma nanja marora ciatigire kuhuthirwo tene muno na dawa icio kuratuika iria hagwo Kenya ni makatero ni katero iho hena katero irehaga dawa ici njoru igathie nginya kuria gwito Nyandarua guthukia waru citu na riu menya waru icio kuratuika kwanja kuratukire cieko thuthuria waru icio ni ithu ikurwaria tondu tuguraga waru icio na nikionire rimwe nginya kambuni imwe cia maburi ma nanja ikirega kuhuthira waru citu kariga gukariki katero kioni mudigo niki haha haturaga kuberege ni waru icio aya turi hau mwena-ini ri kahua kwaria makahua ni goketa karariho wega muno mundu kuri handa kahua sawa kahua ni murarihirwo wega pio ritariri mamutikanege ni andu akahua beca ni mwekira muhuko manari kwa gwitu gwe kahua ngereka undu thutha wikara ha makiria maitha rimwe na nuthu that's the first positive story dona ngatheti ati kahua ni kararihwo wega kena mbeca imagine the first positive story wona gatheti-ini kahua riu thaici mundu na kahua ni arona wega muno na Kiambu ri muradiria kahua 8.9 million kilograms kuno thitwere kahua kana kaigi Kiambu kigoko gikoyo-ini Kirinyaga muna o ha kwa haha tondu Kirinyaga ina 8.93 million Kiambu ina 8.95 ugo mumatigite na kilo ngiri 20 mumatigite na kindu kinini muno Njoroge matigitukinyira Nyeri mena kahua 6.5 no Kirinyaga ni rihituka Kiambu gwitu ni marajia kuhanda kahua riu mwamunyire ndona muraka o nyumba ici no nyumba na reke kai nyuma kai magiko ni mwahiirwo kwega ithu twaikirio kuria no Nyandarua utikuraga kahua utikuraga kahua gutire itunda gutire irigo kegwa ndahandire gikiregera thi
marginalized no boga na waru riu ri haya Muranga nao marendi kahua kaigana atia tani milioni 5 ni wetwendagia kahua ku Njoroge thoko yukite wega ni turagurirwo kahua muno ni America na Belgium na Germany South Korea Sweden na Canada na Ngeretha Finland, Australia na the Netherlands ikuni magura kahua gaitu hena muthuri uretwo Kinyua uyu ni kari Kinyua uria ngumenya igucia ni Kinyua cio wa KPC wa ni KPCU tareke kana tiwe Kinyua said who is Kinyua here is Kinyua ha no riu no andikite rugano gikandi we nayo andikite story ha Kinyua ni uri ruko kuerera turetwa Kinyua na ha mbere nduratwira Kinyua no uri tondu no waigua Kinyua ni tubatie kumurehe haha hataririe ndeto ici ni akiri horo mwega tondu twagire ku encourage andu mahande kahua kena mbia kahua ni kacokete hari ati wana yao karukwaro ugathie nako thukuru mwana akaingira thukuru karukwaro ni gaslip kare mundu aheagwa githini nona kabuni ho ya kahua iretwa Alliance Berries ahena ndo maretwa Alliance Berries me niyo matongoretie na uhoro wa kugura kahua na kugurira andu wega na moreto Sidoman newe Geibero Kenya hena New KPCU na Kirinyaga Slopes Kirinyaga ni regurira kahua nayo ni kedia ruraya we gikandi tatwire Kinyua ni uri kurakuotia haha tondu cia ngo ni Kinyua ria njuiri ni ucio ndire ona andu Alliance no tumethe Alliance Berries kahua ni gokite wega Njoroge ni mwagia mbeca andu aya gutikege onge nake gipromote to waru twitu na tuboga na karati igitoero na ari tugagekira kanyamu muhuko andu Nyandarua ni wageithio no ni wairwa Nyambura ndageitheka wa Nyambura irwa Nyambura njiragerera handu akora Emirates Butchery hare Kiambu town mekire TV ciothe Inoro Emirates Butchery geithikai good morning na mundu othe wikiraga biashara yake agatwikirira Inoro agekirira andu Inoro nigetha merorere ngathiti. We don't take that for granted. Kai waweru ni arokira kahutiro tene. Ni kahutiro araria. Ni gathufu. Ni umuthe na ucio me kimbikimbi. Mami ta kimbikimbi. Je waweru urenda kunywa gathufu. Tari ohune. Ohune waweru. Wirore awe mbere ni murito na ni muingi. Ucio ungi no nigetha tuthie karau. Niguo nwagethio ni Jeni Kiruthi ajira geithia Kamau Honorable Ken Tam sekuria thika aranjira atiriri geithika nyumba itu na ya mwisho ni ya mundu gwitwo Dr. Kamau Alaneti ni ndona uri andika yo ndiguthoma Kamau Alaneti ndikumithoma thengio gekandi ni ajira ni Henry Kinyua ni we ucio akwitete hau horo wa kahua Henry Kinyua ni ukuhe namba ciake mundu gwitwo gekandi nigetha oke tucira makiri horo ucio wa kahua andu wagethio ni Ndiga Kithae wa kuria kwa KTDA Ndiga Kithae geithika muno acio ni andu a macani riu Njoroge ri githe ndui kuria Nyandarua ni kwa uhoro wa iria na iria inyu mugikiona cia kahona ithumukire kakaria tugike ati reke nyamukire David Kanyoni muikariri gite wa Olkarau Dairy Cooperative twarie cia thothaite twarie cia iria twarie cia murimi na nigukorwo na mundu tawo Moses Ngatha MCA wa kuria Murera na nowe chairman wa Land and Planning kuria kundu gwitagwo Kiambu County tondu tuko tukeria ginya maundu megi uhoro wa thika ni gutuika city ni gutuika city ni marahitukirie ni tukwenda kumenya ni maundu mariku mwana inchi angeguneka namo tondu tugia kurehera mwana inchi maundu macio amamenye mbere nigetha wifange nderu ugifanga ukayuria niki kirekwo nigetha ukamenya kuigithia na no nyende kuria thirikari tuige thayo muno na muthenya wa rucio twakona thayo na ithuĩ raia tukorona thayo gatiba ni ratwetekeria guteta gwika maandamano kururungana reke twika maundu mau na thayo maundu mwe na iteo undu ucio ungi kaunti iria cina kahua ifocwo kuheaga iria itari kahua kindu kaunti iria ina kahua ifocwo kuheaga iria itari kahua kanyamu Sek Junior jira hakoro he mbeca iria irutagwo kaunti iria cie kahua bia ciuga neanwo kuria gutari kahua Sek Junior muinire na etaga Simba ajira ni akena ni uria wa muramura rugano rwa riri rwakari tukarenda mbia kuma kwi waziri ajira ni akena muno neguo Njoroge ni wanyita uria ndirenda ni muno ati kaunti iria ikahua ndona ignore tondu riri itunywa kaunti bilioni 1 enengero kaunti iria etari ndona menya ni ku ignore tondu ni Kiambu irahutio